Omothe, within the next 30 minutes I'll be winding up, because these are the promises of the Lord. Natokinya, on Sunday I'll speak another thing, but for now let me teach you. I want to go to teachings. I teach you something that you'll take home. We start with the book of Isaiah, chapter 5, verse number 2. How about tutaanza maneno yao? Isaiah chapter 5, verse number 2. It's another challenge for you. Isaiah chapter 5, verse number 2. Tutaanzia 2 tuteremke 2. Kwa hivyo whoever is up there, Njoro Kamenjo, whoever is up there, kindly tunaharakisha. We must go fast. Nam. Nake. Now go fast, number 1. Ability 1 for continuity. Okay, now you can read for us, Rev. Tareka nyinire uria mwendwa wakwa rwimbo rwake. Now, listen to this. Tadora hanini. Ninyenda katoka thama Bible taati. Uka understand it, or understand like a movie. Ora mumenyaga Eduardo, Karota na Paroma and those things. Understand Bible the same way. Tareke nyinire osio mwendwa wakwa rwimbo. Ni mundu mwende muno orainirwo rwimbo ruru. A very, very much loved person. Gija kanyo rwimbo rwa wendo. Osio nyendete muno. Osio menyendete muno. Rokonie mugunda wake wa mithabibu. Rokonie mugunda wake wa mithabibu. Osio mwendwa wakwa ari na mugunda wa mithabibu. Kirima-ine handu hanoru muno. Nake akiuthiururukiria mutaro. Nake akiuthiururukiria mutaro. Akiungania mahiga mothe maria mari kuo. Okay, hold on kidogo. Mundu arari ohoro wa mwendwa wake endete muno. Akagwa ni ari na mugunda. Wari handu hanoru. It's a potential land. Come on, tell your neighbor I'm potential. I'm potential. Know, potential ni kugatia. Ni kusema kuna kitu umembeba tayari hakijatumika. Yani umembeba kama ni mtoto, kama vile mama hubeba mimba until the day ya kuzaa. When you say you are potential, kusema you are power packed. Uko na nguvu zimewekwa ndani yako. Uko na maono. Uko na kitu ambacho kinahitaji Roho Mtakatifu ndio uweze kukidhibiti. Then an investment. I am potential. Until God brings about your time to execute that potentiality. Mwalimu wa sayansi akituthomithia tulile mahinya makoro memeri. Energy ko ile igiri. Potential energy and kinetic energy. Kinetic is the power in use. Potential is stored. Lewo gwothe moina you are kinetic. No maundu maria muonaga cioneki ciamo na iroto iria murotaga icio cithi no potentiality. The energy, the power that you have not used is called potentiality or potential. Come on, somebody, if you're potential, just say hi. Hi. Ate hado hanoru no muguda wake wali. Ogwo mwene muguda ni ari na expectations. Tondu muguda we hado hatogeru ogwo ni uri onaga mbura. Tokora gutogeru muno mbura ni yuraga. Number 2. Ni ari na imagination siamaga the Maria kuona in return. Then you are investment kana obviously na turutaga. Ne kore kendo kitagwa return on investment. The profit. You know again. So mudoyo ni etereire maodo mekuma mugodoyo munoru. Let me tell you something. Ako ni uri muthuri kana ni uri mutumia kana we in a relationship. Negoda gukora every party ekoragwo expectant. Mutumia go kirerigagirira weke, muthuri go kirerigagirira weke. Ciana hekire cirigagirira weke. Tuturaga na andu mara expect maundu. Na sometimes tuhitagia tondu angini mendaga ko expect maundu tangihota na ithui. Things that you cannot even also do. But someone is expecting. Eketoke haha. Even God expects. Ginya gaiwe mwene. No erigagirira rira arakorora oguo. Na rira wokira rushini na ndahoretie tawa waku. Akarigirira you'll do something for him.
or for the society. God is expecting Ngai ni arenda kuona tone arutete wira mwena wake mwana waku gukuoneka atia. Na ndemwira maisha manu makuhi muno. Ira no more they have received bad news. Kuna jamaa wa Koto alinipigia simu kuniambia mtu alikuwa awareness yake amepata kwa askari amekufa kwa bed. And last night I urged the DCI to investigate to the core, either a criminal or suicidal or homicide. That is jikarete ha. That no message jete hujo itoko Teacher Patrick hujagia kirigiti na radio ine na kuhoithia inoro roshini ya huruka. Teacher Patrick wengi wenyu namjua kwa inoro akiombesha asubuhi. A young man, life is short. If you have to do anything or you want to do anything, do it now. Let's agree. Do it when? Now. You are not assured of this time. That is see. Hey, I don't make a quick canida. More to the Berea Gaimundo Gaturia Kira. Mokari Kenya is gone. So if you have anything to do, do it. If you have a song to sing, sing it. If you have a gift for somebody, give it to him. It's not about tomorrow. These are the expectations that God has from you. Atukateri aramwe haha Ngai ne expectaga tugeshiria te Ngai no uguo. Ngai wira wake arutire agikurikiria agituma otofore kumada ya nyukwa. And you know in you the haha ne moene jo ne muthomete. Heda mutumia aragia na mwana thiini wake. Begwira yuma thiini wa mundu medikora kwa ika. It's over 3 million. 3 million. Iria itengeranagia. Negetha one ne ko kinya mbere. Itubeine ria mutumia ucio negetha oheda. Then you inyuere hedo wacirago omenye mwari million 3. Are medaga munyaka. Acio ngothe makihuruka we gitobora. 3 million. Matubi mara matengerete oguo. Ta imagine ni uria kuri gitobora. Ona Nairobi tekera do million 3. Count na Nairobi dikinyete 3 million. Gimashira. Masira na mama iki. So you are so many, but you won. You won. Don't go call the name to know you won a battle. Hey. Na ikono wa hotire bare we tubi. Dogere na kohotore we mugima. Say no. Shout again no. No. And say I'm not a loser. I'm not a loser. You won the battle. Brothers yakuna sisters yakuria mwana nete ne hebe ne kithi ne gokoko ne harua ne hemek. Niko guthura na kwe marito maingi muno harua hemek gokoko. Yani ni ya guthoka Ngai agiguteithia we. Ugicomoka thini wa marathon iyo. Ugioka goko thi. You won it. You have to win now. I say you have to win now. Now, you are not. You are not a failure. You are a winner. That is your character. The first character that you got is to win against your brothers and sisters. But sometimes, you get disappointed. Hutia kedo kya megodano menoru. Akiogania mahiga mothe megodano ya Ngai menoru. Ekejero mutaro githirukiria bereria hau. Ucio mwendo wakwa ari na mugunda wa mithabibu kirima-ini. Kati mugunda wa mithabibu. Mugunda wa mithabibu ni dhahabu. That's a gold. Yes. Dhahabu, Hado hanoru mono. Hado hanoru. Let me talk to you. By the way, Sunday we talked about loving. Na tukigauti mundu kumena mundu ringi. Simtupendane. Turn your face. Is she looking good or he looking good? Him looking good? Do he look fertile? A fertile ground? Society. Well, look at the energy. Look at the beauty.
So, motivation is very disappointing if you not have God with the energy that you have now. God will be disappointed. Agathiurukiria mugondo ucio wa mwendwa wake, mwendwa wa mundu uyu uraria, agathiurukiria na mutaro. Nigetha mai maingira mutaro matikore. Makahota kuingira mugunda kugucio ni miri ya mithabibu. Nikio mutaro urigishagiria mugunda. Nigetha ria kwaura mai makaingira mutaro ucio. Riu miti niyo ekwiguciria. So, riria gukara mutaro no uragucia mai. Agicoka akiungania mahiga mothe maria mari kuo. Ta imagine agitonya mugunda akiungania takataka ciothe ile ciari mugunda ucio. Arafu akimate mahiga mau. Agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega. Agicoka akiharia muthabibu yothe ya githaka. Akihanda wa grade wa agriculture gukira iria ingi yothe. Muthabibu uria mwega pio. Togwa Ngai agwekeire. You are the best. You are very smart. You look good. I saw my brother here. I love these people. County number 48. Unaiona hii? How are you doing, sir? Yeah. Sijui kama kuna kamera nafikia huyu bwana hapa. Oone county number 48. Tukona county 47. Na why are people living with a disability? Iko county number 48. Na you all the haha mwe expected member. Oyo no age guka kuria turi gwa gwitwara no ithu hurutia-ine no tuthi anytime. Did you get me? Oyo no age guka na guku turi no hurutia-ine ne any time. No de kozo ke kwa nyumba ogwe bafu ogotho ne ngari ogotho ne nduthi no thi na giti. So God is expecting something from you. Nikero kania kinya mahiga. Nigetha gutika we fine, thank you. Arada gutika we fine, thank you. I'm fine, thank you. Arada gutika I'm fine, thank you. Naga gutuo guari. Aga gutuo the people jega expecting from you. Arafu agigiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru. Agiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru ni niki? Nigethugu. Harese wasimani maikaraga. Ino ye mugunda ne githugu ona ukithika be jesi he githugu. Itago watch tower. Yakago iguru biu. Na no muthigari ora we njute araaraga. Nigetha one tho igioka ona kilomita 20. Na no ahore tho icio na mucinga wake. Kana no ere aria marithi. Ko no ndu. Ogwo ne kuga kinya mugunda uyu waheo kinya security. Day and night. Nego biblia ugaga tera ikanga imani gukuaga kinda yaya. Ate thina woka ona magario harekuaga kinda yaya akagua amoko kinda yaya aurokia wengo-ine wake. Ogwo wina security kinya yotuko ate na hama yaku ni akamia kirira herere herere ni kuga atia ni akami saraudi getha dukana korwo ni thu. God is expecting a return. Ngai nĩarerĩgĩrĩra ũcokie guoko wĩra ũrĩa angĩkorwo athoni thutha wa kũracia nĩ matũcokagĩria kanyamũ rĩ ithuĩ maũndũ mau mothe athoni nĩ macokagia guo that is it. We wage gũcokeria Ngai guoko nĩkĩ? Let me ask you, korwo hefu ndio rokaga gwaku kiroko gukuigananiria rurimi rutigathi mwena na kuha maguru bethe ta muciri ko maguru manyu mekere kwa miruki amo matingiukire tondu wathe ha miruki werwo na ni kuhurite guku gutire thitima guothe ira ona kana gutire thitima ikara uguo na ni miruki kwenda gate ya thate tatu maguru mau ni mohora kwa mathambio mangi mangeirwo tene na makiendio koyo tatu ko ina moko ma gukombora mwene akigwetereria hara githomo gigithira oya moko make ona gwecia ningi uka kuhora manyina rutha mami ndego kabisha buta haria kwanikite kuguru ni kuyo ni randirodi kuyo ni mundu uria muneaga. I'm telling you,
Nota wirora ucoke uria atiriri uyu uheaga matakanua ruremero tikanyitana na karakara na ndarathima rita cigana uyu ndeithagia ati system yaku ya mwiri yothe ni ithondekanie kuma waste intern and out inlet and outlet kila kitu ngai ohete wira wa plumbing wothe plumber akarikia akoha plumbing yothe kuma kanua nginya njira icioro akohania wega tikiria kiega ikaingira thakame-ini kiu kingi na gutiburokaga ngai tutire tota mundu wasiwa ai mutitigera muthuri ucio ona ndiga gwaterera idea no arutete ku no amuonirie akanyita gutu akagucia giki kedici iguru giki kia DSTV giki ni gia gutega ndeto itikahetuke inyitagwo na giki nikio DSTV giki kianyita ndeto iyo igakora karima gaka yaingira na nginya witoro kukianirwo kana kugambio kingora matematikomaga wetikira muthuri ucio he is expecting something ni aretikira kindu kiumanite na kureka uiguage ona idea ya guthondeka inioro acoke ohe wega ati mirukio system iyo yothe irathi nginya mahuri from here marira riu ririkiria mahuri na niririo ya coka riyo ni thakame ria batio ni thakame nginya brain ini nigetha brain suffer oxygen ndugakigwe ni stroke all these connections. Whom do you pay? No rehaga. No rehagio. Moinyo sokoto abahero boine takauga ate koro ona mamu oda getekerire kuruta mwana onge ndo ohonokio. Akoria hihi moyo wa mundu. Itike igana. So vinyo nenye boys please. Hahare kagi hauga. Koria moyo wa mundu ngiuma mbeca cigana ni cigana cikigura muoyo so ngai gukorwo na budget ya guguturia kumore wari ndaya maitu kinya thaici you live on God's budget you must be good kana ni ukwenda kana ndukwenda I say you must be good hanike hinya you must be good adogeta matiguaga na ruo ni ngode we omwire we murigainie no nginyo tuke mundu mwega tiako mwitikira mwire biyo no nginyo tuke mundu mwega you must be good ndogerutura wira uyu wothe ucoke ukithukire iguru na niguo rutairwo wira muingi guthondekwo ucoke utuike gukuiguru ni kuora tera bao you are disappointing the person that is it agicoka gikatia nyumba ndaya na iguru okugatagate kaguo akaiga githugu no riri akienja handu ha kuhihira na gicoka githondeke kihihiro thabibu kou thiini waguo tondu ni areterera maciaro maingi muno ma thabibu uguo ni athondeka hari ari thondekagira ndibei ona niwe urehihira niwe ure processora arafu uguo ni akanginya mutambo ucio wa ku process icio ni mbeca cigana mundu ahuthirite kuma kugura mugunda uyu kwenja mutaro kongaria mahiga gwaka githugu gwetha macini cia kuhiha na kuhanda mbegu njega iria njega maundu matandatu agiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega no waigua kiugo ehokete that's what I have told you itagwo expectations potential mwene mugunda ni areterera return on investment ROI return on investment ngai ni etereire wira wothe kurutaire coco kama anagojea rero warugama haha wainira ngai coco waina ngai ni akenaga tondu onaga haria murutanite nake up to this age ni uramucokeria guoko no riri waciarire o thabibu cia githaka waciarire ngai thutha wira ucio wothe mama rev ati mugunda ucio ngai akoria atiriri ni atia itekire taru ngai agikuria ni atia itekite ni atia ngai atekite akuhe muci akuhe ciana akuhe kanitha mwega akuhe ahunjiega mahitia ma ngai ni mariku Riu ri inyue andu aya muturaga priesthood inyue andu aya muturaga guku
yo tora Jerusalemu ona inywe andu a Juda tatu tuithanie isira nie na mugondo cio wakwa wa mithabibu tathikiraria Ngai arenda riu mundu ngioka amutuithanie cira nawe ate tatu tuithanie cira nie na mugondo imagine mundu maracira na mugondo te ate defendant ni mugondo tatu tuithanie cira na mugondo uyu ni undu uriko ingiakorirwo mugondo cio wakwa wa muthabibu itawikire ni ate itekire kungikorwo ni uguo ri wagiciarire thabibu cia githaka neke na nie ndoire ndi ehokete ate ni ugaciara thabibu njega ebuskiza wakihani oguo niki wagitukire mundu moru niki thutha wara wothe ndekire ukihonoka no kibatithio ni uri agiathi no bandu uri mundu moru ngoro uri mundu mumeni andu uri mundu mwendi ngui uri mundu muthuri ngwataniro Ngai akoria ni ate itekire ona nino njuri ta Bishop JJ ni ate itekite ti TV ni ti radio ni ti kila mahali mashakaya ini mathiko I think ona gani ni nete maundu makuga I think I have said everything kana nero na tadigaretie tigeti tigeti ne digaretie kwa ihu muige muno kile kitobe tuigue maya Ngai arori atiriri nikiitekite ni ati nikitakuhete uhiaria rera riakwa free maguru makwa free koja kinya kuna tumia reme yendagia akarihwo Ngai akamura utuirio ni mwiri wakwa ndakuneire no thukuma we urehaga ki by the way na reme ha mafundi marukumagara mwiri wa Ngai by the way oginya inyue wera rather mwikaga mundu egatani muhuko ginya mundu guto rusa watheka ku tumaga irato icio uhuthagira moko mene you make profit by somebody's body wana mundu kiuga health meeting akagotoigire mundu ucio ra ihiga atware indo icio rahuthira ni cia ne hiyo mikono ni ya kupewa ni kupewa umepewa ni investment ya Ngai wewe nduri kindu na nikyo mwathani tugaga tukithengia hinya waku ndingeikara ategatoi agehara kogo niyo tunyitireire with a purpose uria wekaga kabambe it's for God maya moko ti maku na ti maitha wa Kamau maya ni ma Ngai no ngene kumenya ti maitha wa Kamau ungithonga mbere yake angigoithikara no ngikia tiri twarikia guikia tondu we nduri wake na tutiukaga mundu acoke kwa murumero wa muhikitie kana kwa nyina wa muciarire tunyitega tiri tukauga teri acoke nyukwa rogie haria atha iskowe wa nyukwa tukikukunjaga tugatindikiria mamu wanyu thiini agakomeria ringi wacoka nda tumuhinyite oguo andothe mangicoki mundu angicoka kwao angicokaga nda ya nyukwa no ndungicoka kuu tondu ti wanyu ti waku you belong to God na kwa Ngai no tonyira na njira ya gikuo nikyo kihinguragira mundu murango wa muoyo naguo tiri ugathimwo tiri ugacokio tiri to dust you return because yourself you are dust. Oh my God, you cannot return to your father's house ni tirini koguo wambo unyite wega nduri kindu giaku kinya njwiri kinya maguru mundu gwitwo mubia hauna kitu yako mwenyewe haya na mubia ungi mkorire tadi na hao huyu mpia tutamtajua maybe wako tuna mafadha meri afia ni eliguko but I'm saying the pastor mufia waka hawa ine na Ngai he is happy na no agiri yokwe yodo woguo no akumenyerera girie ginya wonjere farafara ando itofara no tokire nayo gite toire nine thi ando ne mwe kuma haria ujei wokinya rwaka hakurire ndo igana kumarera bana no yakiro there's a killer road nie tani ha ne rusete aratatana ando ari mari brothers ha bere tana kinya maroroi na pastor wa B o haha murogemu akimani hau bere moga hau bere by the way tiana ne atandatu I have lost them on this road na de kuongeraga ginya thakenda cio tuko no Ngai ni agiragia ngwe na re jokie thire waria na njikira ogeragira kuria gukuago na igana maikiraga bafu haha tigetha menyera kana mwithambaga mundu ikiraga bafu nyoni na guoko nyoni cio mukono weka mukono hivi peperusha unaoga waogaji haha ndona tari andu a mai acia giothe
Nado kuhura na tauro itagwa go face ile ka passport ha dona ana atuma modo we bafu good ha ne mathera ha no problem tara ini no yothe hatire mai cio ne tho cia mai adui wa maji ha modo e ka bafu ta imagine bafu cio moro ya moko ne sikwiriire andu ogathi ukahikurira mai uguo ma shower na spark si prag cia thitima igakone hutanire na ma okauga buo imwe tu wai na ogathira na nikutindaga no kainagire tiokwe because ukona ndeni. Somebody say uhai wangu ni deni. Come on, uhai wangu ni deni. Omothe is the one of the days Kuma Monday I've been speaking from one meeting to the other. Na dekire mugo jotuko. I did studies ginya daikomi. I slept for 4 hours. I am here so tired. Dakinya terapisho mudhe no kyodo jage kurugama. Be ready for anything. But toto uhai wangu ni ndeni. Kureta na taurete. I must be at my father's business. I must be in my father's business. I have to find my way because uhai wangu ni wacha watu wasikie uhai wangu ni deni. Na wewe uhai wako ni nini? Ni deni pia. Utalipa hiyo ndani. Utatumikia Mungu. Naam. Utatumikia watu. Oh yes. You have to pay back. Motika hana ta ithu ihe. Twagira mukawe ta ko steady kanyanya ine. Ware mirango ire wathutha na wa mbere. Ugetie cai na mandathi meri. Ndonete ke itu ki mugeta ko karigo kia bari citu. Atho akajira we. Gitahi. Keja Gitahi. Omeya haha. Wathaya no athira. Ate wathaya no athira. Na niĩ gũthiĩ thiĩte kanyainĩ ngamũrĩa how do you mean waga gũtwarana na nĩ wathi ũgũthiga waru thikũ ici ngamũrĩa njĩkĩte karigu akanjĩra ndokĩra ũkĩrĩ handona ndarũgamĩra ũrũga na ũrĩa ngũthiĩ ũthiĩ guo rĩu tuokĩraga ndona nĩ okĩra ngokĩra agacoka tarĩ kĩoro arathiĩ ngamũrũmĩrĩra kana tarĩ iraino rĩmwe ndathiĩte ngĩterũre nĩkĩte kĩrimũ gĩkĩ tume no akwenda gũtũgũthiaga ngĩcomoka ndĩkũimĩra marigo-inĩ tũrathiĩ kũu kwa mũini ũrĩa wĩtagwo Jordan. We didn't pay the hotel. Tulikula bure. Na tulizoea tulikuwa tunafanya hivyo. Roho sio wengi nya kanitha-inĩ unataka kubarikiwa bure. Unaenda kuria toho, urathimwo toho, okari na mwiri wene toho jeri. Mwiri wene mokomene rera rene. Na ndore mundu ro watu kakirathimo hari we. You have never been a blessing to anyone. You have never been utiri mundu ro wauga nie. Gweno njikirite hetwo ni ngania. Mundu rajerire ati mutumia wake gwake nyumba. Kwa mutumia ucio nyumba kwina irato pay 50. I want you to imagine 50 pairs of shoes. 50 na magoro ni meri. Irato pay 50. Ndũngĩkĩra igĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ ciake ũyũ irie ndiro thiwa irato pair 45 ũhe andũ kana 46 ũtigwo na inya ona ngari nĩ ya kũgũrũ kũmwe na nĩ ya magũrũ mana spare. Imagine wewe na magũrũ merĩ wĩna irato 50 ngari nĩ ya magũrũ mana nĩkuwa kũmwe. Thank you Reverend. Na mana nguo cia magarũrĩra nĩ kũbatairwo thiũrũre wa drop yaku nguo yothe tekagĩra ũhe mũndũ ũngĩ. Give them out. Ako mwana waku ni areherire age ya miaka 4. Tukutu tuothe arekiraga he mutumia ungi wina kara kanini. Gitumi kia uigate tutigite guciara. Tingo igera kara kake gagoka. Ako gagacira 2028. Gwakona fashion cia 2028. Ogegage kira cia fashion ya 2023. Gakoneka gekana gakuru. Ni kana ni gathuri. Tondu nguire kana citekerago 6 years past. Kogo mwana ucio gaciara nĩ agokana nguo cia rika rĩu na fashion ya mwaka ũcio icio ingĩ ciothe thiĩ ũrehe tũhe andũ arĩa marabatara. Ni deni. Hiyo ni deni. Ako ni ngoro yaku thĩna me address. Na ndakorire maũndũ mangĩ andũ nĩ gũtua metuaga nginya gũkũ mĩhang'o twathi kĩoro wathi gwĩteithia gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ wathiĩ nĩ wauma wacoka. Na niĩ nyonaga haha andũ magĩka ũhiki
kuma tha iria muhiki atonya ndaumaga ugo no tukubangiirio hiki niguo thokindirie nyona muhiki haha guku haha ahiki maikaraga by the way haha ahikania haria na uria ingiririo guo na neti gutiruri wathibata nayo watu wanajifanya wasaimo okete supermarket kana kuria mundu araga moro koi handu hakwigereria nguo no andu ni mathakaga na ithuĩ muno ukoya nguo koya thuti ukaingira hakugeria na ugacokia gakateni ukegeria nguo no cia theinie itire ciegerio na gutire ria ateo ate ndinaigana cia theinie ikagwo guo oguo tu ikacoka ikanyita guo igatoro hau heo ai na ndigeragio na gutire ria ateo igacokio tendena kuigana oguo ni moyo uyu uria muigana ona ici cia iguru kwegeria ri ni oguruki ni drama tu ni drama tu ya korogorio game gutiru ndu matoi ona uguo ndirauga ni moe ndwagirwo kumena mundu na ngoro ndwagirwo gukorwo na uiru na mundu ndwagirwo gukirira mundu ndwagirwo guthiera mundu ndwagirwo kuguithia mundu ndwagirwo kumenereria mundu mau mothe ni moe mnajifanya tu na oe ndwagirwo kona na gacigo ngoro-ini yaku gakuiga mauru oka uhihie ume tarera rire riumanda. So people know things. Rĩrĩa tukagĩa na roho wa kwambracana mũgũnda ũyũ no kanjia kũgĩa kĩndũ tũcoke hau scripture-inĩ tũigue mũgũnda ũyũ gwĩkwo atĩa atĩrĩrĩ rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa rĩu ta rekei ndĩmwĩre rĩu andũ ngwenda mũthikĩrĩria atumia na athuri tigai gũconga igua inama ndamũthaitha tigai gũconga igua inama atĩa nĩ kweheria rũgiri rwaguo ũndũ wa mbere mũgũnda ũyũ nĩ ngũirigũrĩra oya guoko gwaku kũrĩa were Ngai ndũkananjirigũrĩre Ngai we ndombirwo niĩ nĩ ndombirwo mwĩranie we ndwaciarirwo niĩ nĩ ndaciarirwo mwana tania wa mũtumia mũndũ tania wa mũtumia ndingĩtuĩka mũtheru nawe ũkĩrakara ũndirike no kũũra ingĩũra na ndioneke ndũkanjirigũre baba ndũkanjirigũre. Oh my God, tũtũirwo nĩ rũgiri rũu tumezingirwo na ngome za maraika na rĩu arauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngũhete indo amwe haha nĩ amahete buroti angĩ ngari angĩ atumia twana tũthaka ta tũrĩa twa mũraya agagũthondeka wega mũraya witũ we ũgacoka ũgetua kĩmũndũ o ũguo akiuga tondũ ndiagunĩkire nĩwe rĩ rĩu nĩ kũirigũra ngũirigũra airigũra we airigũrĩra mũtumia na airigũrĩra ciana gwaku nĩ gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono gĩtumĩro nginya ngoma ciku ciĩtanage na thimũ mũtiũkana gũkũ ciũrĩgie rĩngĩ mwĩkũ twĩka ngemia batai kwa mũraya ihana tarĩ harĩa mekagĩra change over kũirigũrĩrwo no wega mũndũ akĩrekeraga Ngai ndũkanjĩke ũguo mũthuri ndũkanjirigũrĩre nitani ndĩmwĩraga biũ Ngai ndũkanecirie kũnjirigũrĩra tondũ kũherirwo rũgiri nĩ kũhererio security. You are just open to any attack. Kundu gutari rugiri tondu nie ngereretwo ni maitu ndukathi na thina muingi gwitu gutiare rugiri kinya rwathe gigi haria hothe ungienda gukira ni hongeti itu yari halo ungienda kuingirira ni hongeti ni haria we okwe na mucito ucio gutire muthuri na gutire mbia ni mutumia wiki na mahaso munyararagwo nginya ne ngui na ne njugitwo kaingi muno ngui eringaga mere mwena ta imagine ngui yumite ha Kairo yoka guthuguthu mahanyu oguo to niramenya ndiri undu ikikwo gutire muthuri na gutire mbia ngui ni oe ta imagine yumite Kirigiti yoka guthuguthu mahanyu Bima Road oguo nira ogeirigorerwo ni wathira Esther ma ono thako cio we naguo tondu Ngai haha we ohana guo tondu Ngai eho jamba ta ici urona haha kwa guthie thimo my brother jamba ta no gurana ihuritie pio nona nginya uthio no igathiririe Bluebird no ikadvertise kama no tarora ni kuirigirwo Ngai angehera
nyama ici thiraga na wiki igere nyama ici guitika citikaga na 2 weeks ongerekerera nge ko expose kore danger cia mirimo koi mathina no wathira oya guoko gwaku igura uga Ngai ndukanjirigurire kanachirigurire somebody said ndukanajirigurire ndoreria rogiri ona ingĩkorwo ndĩ mwaganu ndeithia tu angĩkorwo ndingĩingĩra gwaku jiga mũrango-inĩ ndue mũrangĩri haleluya ndũkanjirigurire atĩ rĩu mũgũnda ũyũ rĩ niĩ nĩ kũirigũra ndũrateithia naguo. You are of no any good help to me. You are a destroyer. You believe in yourself more than anybody else. When we're holding the mwega, I got the near room. Kaya kiuga rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ nĩ ngũirigũra handũ haha arabu njoke ndĩũrĩithie igua njoke ndĩũrĩithie arekererie kũrĩo nĩ nyamũ ũguo rĩu maũndũ mangĩ very interesting te ndĩũrĩithie arekereria gũkũ gĩa nginya nyoka ciembu thia cia mũtitũ mũgũnda anjie kũrĩo nĩ anything na mũthuri wene tũkombe twake twĩrĩ akoherera hau nĩgetha athiĩ kĩama mũtumia ũgũthiĩ ngwatanĩro akohabunda hau rĩu andũ angĩ ũrona tarĩ agũrũki nĩ indo iria cingĩrĩte kuo mũgũnda wa irigũrũ kwĩ nyamũ ciaingĩrĩ nĩkuo he bunda nĩkuo mbũri thugumaga ng'ombe nĩkuo citete rũrua nyoka nĩkuo iciaragĩra ngware nĩkuo iciaragĩra andũ angĩ ũrona tarĩ agũrũki andũ ahuria ngũĩ na thogothogo nĩ mũgũnda wa irigũrũ gũkĩingĩra ngoma. That's why you don't think anything right. Maciria maku nĩ moru full time and you cannot accommodate anybody else. It's about you, it's all about you, and if it's not you, it's you. Are we moving? Joke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ yani ũtuo njĩra Ngai hĩndĩ ithu tũrona gacĩra andũ mathondeka kũrĩa tũikaraga ũkona gacĩra karagera anake tũkaroka gũkahinga chairman wa CBO akauga andũ macange mbeca gakahingwo nĩ andũ matige kũgera hau kũranga nake Ngai aruga nĩ kũhingũra ũtambĩrĩrwo nĩ nyamũ tondũ tũrathomire haha hĩndĩ ĩngĩ nginya mũtumia wakwa ndenda kuigua mũrukĩ wa kanua gakwa atĩ nginya irĩtua wĩra nĩ marakũnyarara ũcio nĩ mũndũ mũirigũrĩre wairigũrĩrwo you are exposed to any danger. Ũrangwo nĩ andũ ũtuo gĩtumĩro nĩ ahĩtũki na thĩna ũyũ wothe Reverend ũraumana na mũgũnda ũyũ kwaga gũciara koguo ko mũgũnda ũyũ nĩũraciarire kĩrĩa mwene endaga gũtirĩ mbara ĩngĩrĩ ho na mũgũnda ta wĩũria wetwo nĩwe mũgũnda ũyũ rĩ nĩkĩ mũrorania na Ngai umekaa chini ate athuri metagwo itugĩ ire maũndũ Jamba ni ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nene kaigua ya rĩrĩa mũikaire thĩ athuri metagwo itugĩ anake metagwo Jamba nĩ ũhoti airĩtu metagwo ikeno na atumia makenagie Ngai no rĩrĩa mũikaire thĩ you are not doing it ng'aragu nene ati airĩtu matekũina tona Biblia kaingi gwetaga airĩtu arĩa mainaga hata huyu mwenye falsafa mkubwa anaitwa nini Mhubiri alinena kuhusu airĩtu arĩa mainaga hĩndĩ ĩrĩa mwarega kũina sofi za weria rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu rĩrĩa athuri petiko na athuri aku mũikarĩte thĩ ng'aragu koguo gũtirĩ maciaro ũthuri-inĩ ũcio Biblia yauga arenda kuona nĩkĩĩ mũngĩciara inyuĩ. God has done everything. Do your part. Ya Mungu amemaliza. Do your part now. Do your part. Moigwa sai moga haha ora nyitaga ndwage ni gwake nake. Mutumia ucio twarika gucira ni mutumia ngacere ndi haha mangihotana. Ni mutumia ni ndamukorire hana uguo. Na ara mathite mbere yakwa kuu na makorire onake. Ono mundu yoneire andu aingi makigimara. Ni aturorete tugituika andu. Tugituika ore turi ni onete. Otugi ucio wa mutumia uyu niguo guguturia na riri. Niguo gatuma okore. Psalms 92 verse number 14 if I'm not wrong. Tatangena hau na arua. Joro. Psalms 92. Tondu no urekura yuthi umenya no urekura ukinye kuria turi
mbere ya kuruta mbio kamba kuruta macicio wara nende yako heana mbia handu hakuruta mbio ugo wareti ugo ukamba kuruta miwani igathorore mbia otukone maroka rota kare kihoera ithe witu ri iguru wambire ithe itu ri iguru rito ari akuria murogi kinya na utehisha kuigana ugakoma ameni ukauga kiroko wokira niro kauga ni undu hinyane waku batukone magakinya rira we no hoti ucio rira we no hoti wa gutungata are we there? Psalms 92. Are you there? Verse number 14. I don't know. Verse number 14. Magatora masiaraga masiara. Abereria 12. 12. Uria muthingu we ari hambaga ta mukindu. Okay, 1. Uria muthingu ari hambaga ta mukindu. Uria muthingu ni oyo ura deliver. Riz. Oyo gunaga Ngai. Agetungatira andu nyite hau na agetungata Ngai. Service to humanity is service to God. Leo wataithia mundu ungi. Leo igura mundu ngitha. Leo waka kigongona ta giki, you are productive to God. When you are giving wholeheartedly, you are productive to God. He will protect you. Ndakara kama godo sokinya gone andu. Kiuga we muthingu ri. Ore tapaga ta mukindu. Rewe munini. Rewe munini Monique. Rewe munini ogutapata mukindu. Arafu akore otamitarakwa akore otamutarakwa kadevora ni uraigwa kadevora kana nini okore tamutarakwa ya kure Lebanoni acio ahande nyumba-ini ya Jehova ri nikuhamba mari hambaga ku nja-ini cia Ngai witu dina bere magatura maciaraga maciaro ona mari akoru igwa Ngai ati magatura maciaro ona mari akoru. By the way, Okoro, sometimes when you are aging and you are aging gracefully, Ganya ha modo neema. Todo oigewa miaka no okagira modo experience. Maybe not wisdom but experience. I think myself, the way I'm advancing, the way I'm becoming stronger, the way I'm understanding better the scriptures. Mago tora mayo ile matapa ka kuja ile sia Ngai. Magatora masiara ona Maria Koro. Magatora mayo ile gogoyo. Maikare mari o aruru tabotige atekinya mari ko makoro na gogoyo ne niki gogo tinyimbo ile huragwo ndio damuria gogoyo ne ndo mukoje kuga ndugecirie wike uru masi soko mucie tinye di gogoyo yo